Tugaririe inoro miaraho indo cia mamilioni ma mbeca ni hete tauni-ini ya Kalundu County ya Kitui. I wish to give a warning or a notice to the people that are involved in this venture that it is no longer business as usual. Borithi ya Muranga kunyita changa na kagara habari-ini ya kuhitana na njohi gananie. Andũ 97 nĩmakuĩte bara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Sudan. Na mbĩtĩka cia gol cia chairman iria ithakagĩrwo Naivasha irakũngũĩra mĩaka 100. Mitambo-ini ya Inoro TV maya ni mohoro ma Inoro miaraho retore yakwa ni wa Geshi wa Muriuki na ni maige tukuhaririirie tukianjiriria muna wa Kitui kuria onjoria matiganite itora-ini ria Kalundu Kitui ni mathiete hathara thutha wa mwaki gututhuka na gucina indo cia mamilioni ma mbeca. Mwaki uyu uria uranjiriirie guthagea duka-ini imwe ya Gondoro urakiriirie aikari aria marauhoragia na matingirahotire guthara onake. Mase wadia wa Muriithi ni uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Hadhara ya mwaki uriotuthukite tauni-ini ya Kalundu Kitui niguo uguciriirie magana ma aikari magioka kuoboria ona gutwika muirie mwingi wikinyitie onjoria matiganite ni maratarite hadhara ya mamilioni ma mbeca kuna gutire kindu magiroereire. Kuna moshi inatoka saidi ya Kalundu. Hii area unayoona hao watu wamefurika hapa. Tulikuwa tunakimbizana na hiyo moshi kutoka town, kila mtu amekuja akikimbia hii side. Tuangalie nini inaendelea. Tukapata hii building ya Beach Club na hii area ya Starehe Point huku chini, upande wa chini, mahali kunauzwa mali. Watu walikuwa wanasema ni mattress zinachomeka. So tulikuja mbio tukaanza kuokoa huko. Kuratwika mwaki uyu uratuthukire duka-ini imwe ya kwendia mikondoro uracoka uratamba duka-ini iria irigainie aikari makiuga urathegeaga na gikiro kia iguru undu matangirabotire kubonokia onake. Chanzo cha hiyo moto vile tumeona ndani hiyo mpenye biashara alikuwa tu ameweka jiko, sio stima. Hiyo nyumba hakuwa na stima. Stima imekatwa kama miaka 5 hivi. Ule ni amekuwa amekoboa stima yake ikakatwa. Ile naona ni kama gas na jiko ndio imechoma hiyo moto italipuka. Aikari ya magisaka giko gike kia wanagi ni mamenereirie utungata wa kuboria miaki kaunti-ini yo makiuga korokorari na ngari ya thima mwaki indo icio ni ngirabonokirio. Najaribu kumpigia bwana municipal manager ambaye ameneleza ya kwamba ile ngari lao la mazima moto haiko karibu, ilipelekwa ngari nchini Nairobi na ndio unaona kulikuwa na matatizo ya hiyo ngari kufika hapa. Na tumewachagua watu kama gavana, MCS na MPs watusaidie. Kitu kama hii haifai kufanyika namna hii. Hata sasa tunazima moto na mikono na kuna mazima moto akaunti imesimama pale. Atongoria gicigo-ini giki ni moritio kuruta wira uri mathireiro muingi ukienda utungata wa ngari cia thima mwaki gwikiriro na njira nene niguo kwithema hathara ta ino. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. President William Ruto ni umwe wa atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro arĩa macagũrĩtwo gũtongoria mĩario ya ũiguano bũrũri-inĩ wa Sudan igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra. Atongoria a IGAD nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a ikundi igĩrĩ iria irang'ethanĩra gũteanĩria ngũĩ na kwaranĩria gwetha kĩhonia handũ ha wĩitangi wa thakame kũrĩ raia matarĩ na mahĩtia. Gũkinyanĩria na rĩu andũ matanyiheire 97 nĩ makuĩte kumana na mbara ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie muthenya wa Juma. Kujiri wa Wajohi ripoti ino makiria. Mihang'o tauni-ini ya Khartoum bũrũri-inĩ wa Sudan ĩthiĩte na mbere gũtharara kwambĩrĩria muthenya wa Juma kumana na mbara gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ kwĩhĩrĩria. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa president ma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro
uria utafanitio kwirira nenda cia ukinyaniria atongoria ane makomithitie bara ici makiuria atongoria ikundi ici igiri kugia na miario ya uiguano. As IGAD and as heads of state, that we ask for an immediate cessation of hostilities between the combatants. Number 2 is to move with speed and conclude on this one matter, on the matter that is causing this whole problem. Ngwataniro ya IGAD ni itumite President William Ruto, Salva Kiir wa South Africa na Ismail Gwele wa Djibouti utongoria miario gatagati ka General Abdel Fattah wa Biraru na General Mohamed Dagalo wa gikundi kia Rapid Support Forces. Ukinyeria riu andu matanyihire 97 nio makuete kumana na bara ici guku andu matanyihire 1,100 magitigwo na nguraro. Gerifotera Inoro TV jitagwo Gujiri wa Wanjohi. Andũ angĩ mũgwanja nĩ mahonoketio kuma gĩkundi kĩa wĩtĩkia mwogomu wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa mũhunjia mwĩkũĩrwo atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũringana andũ acio mũgwanja mahonokirio hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũtabanirio nĩ atongoria na aikari. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio andũ a nyũmba nĩ mekwambĩte hama ceceni-inĩ ya borithi ya Malindi magĩetereria maumĩrĩra. Maabithaa a ũthuthuria nĩ maratanywo gwĩkinyia gĩcigo-inĩ gĩkĩ gwĩka ũthuthuria makĩria. Rĩrĩa nake mwĩkũĩrwo Paul Mackenzie akinyĩtio igoti-inĩ agĩetereria itua rĩa igoti. Ainuliwe Yesu. Mara Yesu rudi. Yesu gani? Hii kitu ilitokea wakati bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019. Akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. Kuangalia kwa mambo ya Mackenzie akasema hii ndio kanisa ile mzuri ataingia. Sasa kutoka wakati huo bibi akatoroka na watoto 3. Kamsiana kijana wawili. Sasa wakatorokea huko. Nikimwambia akinibikia simu nikimwambia arudi ananiambia ati tuko na Yesu huku. Mimi ni mmoja wa wadhiriwa wale wamepoteza wenzao, wapendwa wao. Na msichana wa dadangu ambaye ametoweka, na mwaka mzima tujamuona. Lakini mwisho aliwasiliana na mamake wiki 3 iliyopita. Kwa hivyo sisi tulisafiri kuanzia jana mchana wote, tukalala Malindi, tukaamkia hapa kwa kituo hiki cha Malindi. Kiomba serikali yetu tusaidie tuweze kuona wenzetu hata kama wamekufa. Watutolee tuende tuwapumzishe, maana mioyo yetu itakuwa imetulia tusipowaona. Nimehangaika tangu juzi nilipopata hiyo habari ya hao washirika kwa Mackenzie. Manake nina dadangu amenifuata mimi. Anaitwa Mariam Juma Chea, yeye ni mshirika wa huyu Pastor Mackenzie. Nilipopata hii habari ya hiyo maombi ya 40 days kwamba wanaomba na wale wengine wameshaaga dunia, ndio nikaja hapa ili kutafuta. Kaona mwili wake hayuko pale. Saa hii tumenusuru. Na saa hii ukiuliza na wale kuna vijana ambao tuliwaleta juzi wiki iliyopita, pale kama wameonyesha ishara ya kukimbia, wanafungwa kamba za nyuma na miguu. Wakifungwa sasa kama pengine wanaweza kuninea hata kushikwa koo na kunyongwa na kumalizwa pale ndani. Kwa hivyo halafu cha kushangaza ni kwamba kama ni ugaidi sahihi watofanya pale ugaidi. Kwa sababu hawa ambao tumewaleta sahihi wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu. Na manake kuna grupu pale ambao huwa inavaa maninja, wako na vifaa kama mishale, wako na marungu, wako na aina yoyote ile ya kuumiza mwanadamu. Maafithaa a borithi kuma Muranga nĩ manyitĩte rita 500 cia njohi ya kang'ara na rita 700 cia chang'aa
kireti 60 cia njohi ya Ferrari na mithogoto 50 ya fagi. Agikira Detono Mukode, Commissioner wa County ya Muranga David Kainga augite ati maabitha a borithi mareshia bakuhurana na thuguri ya njohi mugaro na watho o ndomwe na wendia wayo hakuhi na thukuru na nginya nyumba cia ihoero. I wish to give a warning or a notice to the people that are involved in this venture that it is no longer business as usual here in Muranga County. One thing that we have done as police officers is to come up with a formidable team that will be able to go for those individuals that are involved in these businesses. We have some of them that are brewing these substances along the riverbanks, and also we have some others that are operating these businesses near primary schools and churches, and this one cannot be allowed to continue. We have agreed as security teams to deal with all these people on very, very high gears. We are going to make sure that each and every village is monitored by our security teams. We are going to make sure that every shopping center is monitored. We are going to make sure that any town within Muranga County is observed on how they are dealing with this aspect of illegal brews and psychotropic substances. Ore wari munene wa biraro General Daudi Tonje ni akongweirwo ni gikundi gia atumia aria mathiete retire kuma ruhonge-ini rwa biraro. Tonje aririkanitwo ta na njira nene ni undu wa kurehe mugaruruku utungata-ini wa biraro, umwe wamo ari kuhe atumia mweke wa gutuika biraro na kuhaiba ngathe wira-ini uyu, undu uria utahanikaga hau kabere. Karo Kinyugo Mwaura ni aratariria. Miaka 23 kuma athie ritaya kuma giturwa-ini kia munene wa mbiraru guku bururi-ini Daudi Chepkonga Tonje no murugaru. Mbica cia riria ari utungata-ini icunjurite thingo-ini cia nyumba yake. Gikundi gia atumia aria onao matungataga ruhonge-ini rwa mbiraru hau kabere ni mamucereire gwake mucii Kitale, county ya Trans Nzoia. Tonje akongoirwo makiria ni gukorwo ni athondekire mweke wa kuoya atumia utungata-ini wa mbiraru. Mutumia wa mbere gutuika mbiraru kwari mwaka wa 1971. Mama Ngina Kenyatta alimwambia mzee kwa nini hakuna wanawake kwa jeshi, na nikiwa mdogo wa upande wa personnel, mimi nilikuwa mmoja wao ambao tulipewa amri kwa short notice tuhakikishe kwamba wanawake wameandikwa kwa jeshi. Iteina-ini riake ari munene wa aruti a wira kwa mbiraru, Tonje ni arumboyanagia na ihoto cia abitha atumia aria kabere kau matetikiritio kuhika ona kana kugia ciana mari wira-ini uyu. Ile shida wa mama walikula hapo. Kulikuwa kushida. Ukionekana wewe unapata mzee, wewe unaanza kushughulishwa. You can imagine naenda parade. Hakuna mtu anajua niko na mimba. I gave birth to my firstborn. Nikaendelea na kazi. Second born nikahudurikana. Nikatoka. Abitha uyu aingirirwo utungata-ini wa mbiraru mwaka-ini wa 1962 kuria athire akiambatagira ngathi. General Mulinga alifanya kazi kama mkubwa wa jeshi kwa miaka 14. General Mohamed akafanya kwa miaka 11. Basi alafu mimi nikashika, nikawa watatu. Nyuma yangu ni wao vijana wote ambao baada ya mimi vijana wakaanza kuingia. Agikenera matuko make mokuru-ini mucii-ini gwake Kitale, Tonje akenaga makiria ni kuona ni ahutiria miturire ya andu angi ta ya mokite kumukungwira. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Karo Kinyugo wa Mwaura ni riboti yo ndenda twambe tuhumuke o hanini tunone tugicoka ni gukorwo ngikwira uria arimi a mwena wa Kilifi mateithikite na mbegu cia kuhanda. Riboti yo na ingi nyingi twacokereria.
Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, Nano kilomita igere kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance ori hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Georgia Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Nayo deposit negiri igana rimwe, balance ori hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo, second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Urarikirie KCC na niurigetwo gwekatea kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta ruto mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thini wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria tucerere thini wa campus itu ya Kiriu, Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Reu nenda-inĩ citu thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. We Hii niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America rugo ti hano ani haisa I watch you Inoro. Wali korea kanite yakwira ugero ku no igira ishua kucia no witikie ucongero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu uri kwa gucangire muno America heho nansimi heho ya America kire yakija Eko kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bũrũri. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarĩra-inĩ ya kuraya na muciĩ. Wirorere tabarĩra ĩno ya kuraya na muciĩ o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-inĩ citu cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Kuri chemotherapy tagwithagia njuiri ona hanini especially cia dash ya colon njuiri ndeitikaga uguthi kumwira atia uguthi kumuria niki gitumire ki oguo ni gitumi urenda ni njui ni agukuhenia ni umwitikiti ni kuri murimu witagwo tomato yellow leaf curl virus ni hindi ria mahuti ma nyanya ciaku wona ni marekunja Twakunyitwo geni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro tũingĩre ũrĩmi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ ĩheanĩte tani 25 cia mbegũ cia mbembe kũrĩ arĩmi icigo-inĩ ciothe 7 cia ũmbunge. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria mbegũ ici, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro augĩte atĩ mbegũ iria maheanĩte nĩ cia mĩeri mĩnini kuona mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo ti ya ihinda inene, na arĩa mamũkĩrĩte mbegũ ici nĩ macokeirie thirikari ya kaunti ngatho makiuga tabarĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũrũa na ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Tumepewa ushauri na Carlo ambao ni shirika la serikali linalojua mambo ya mbegu gani itakuwa kwa mvua kiasi gani. Kwa hivyo ndio utaona mbegu nyingi ambazo tutatoa leo
hakutapata ile mnaita katumani ama PH4 ambao watu hapo wamezoea. Ni mbegu speciali kwa sababu watu wa hali ya anga wametuambia kwamba pwani ya Kenya haitakuwa na mvua ya kutosha. Kwa hivyo kunatakana mahindi ya aina fulani ndio hata mvua ikiwa kidogo bado yakue na yamee na watu wavune. Vile leo mimi ninapokea mbegu nasikia furaha kwa sababu nilikuwa na eka 3 kule juu lakini bado sijapanda. Saa hii nashukuru. Nampongeza governor na kushukuru kwamba ameleta hii programu yote ya kukuza chakula hapa Kilifi. Manake Kilifi kila mwaka tunaona iko katika orodha ya zile kaunti ziko na njaa. Turio hau ciĩgiĩ ũrĩmi mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ ya Senate ũrĩa nowe seneta wa Kirinyaga Kamau Murango nĩorĩtie thirikari cia kaunti guothe bũrũri-inĩ kũgĩa na mũbango wa gũteithia arĩmi gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩrĩa ĩtwarĩtwo nĩ thirikari nene makombe-inĩ mayo. Murango augĩte atĩ thirikari ici cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi harĩ gũkinyĩria arĩmi aya bataraitha ĩno kuona atĩ mbura nĩ ĩringĩte na wona arĩmi aya makinyĩrwo kana maga gũkinyĩrwo mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire ndũgũkinyanĩria muoroto wa thirikari wa kũhũrana na ng'aragu. Hĩndĩ ĩyo Murango nĩorĩtie atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kũnina mĩrũrũngano na kũreka thirikari ĩrute wĩra nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. No bataraitha ĩno twakinyithia ni ngo chairman wa agriculture igũragwo nĩ thirikari nene. Bataraitha ĩgũrĩtwo nĩ thirikari nene karetwo nginya bakũrĩa Mwea na hengĩ goka barĩa Thagana. Githĩtiguo no wĩigĩrĩrĩki wa county government yagĩrĩirwo nĩ kuoya bataraitha ĩyo ikinyĩria arĩmi kwa cibo kana sabu cibo kũrĩa meyandĩkithagĩria. Githĩtiguo tondo ndũngĩnjĩra mũrĩmi kuma mũrĩmi athiarĩra-inĩ kũrĩa mĩthenya ĩrĩ kana 3 bataraitha ĩyo nĩ gũkorwo ĩna goro makĩria ya ũrĩa ona ngĩragũrire thĩinĩ wa Agrovet. Na arĩmi maingĩ mũno nĩ mararemwo nĩ kũgĩra bataraitha ĩyo nĩ kũmarabana mbembe na ndĩratigire ĩkuo arĩa maragĩra kabua no ndĩrigwo no maranegena na ngacokeria ngera atĩrĩrĩ county government tokwĩyendagia gũkamaga na thara wene nĩ moyo wĩigĩrĩrĩki mũngĩramona gũkũ mũngĩrona marĩega kaba mangĩramũretera bataraitha thukuru-inĩ na vocha mũnacio nĩ mũngĩruga thirikari nĩ ĩraruta we na ndĩmwĩrire na tondũ ngino nginya rĩkwĩra kĩoro-inĩ kaba ĩkwĩre nyame county government nĩ ĩrute wĩra wayo nĩ ĩgĩre bataraitha iretere arĩmi macinani tondũ wĩra ũcio nĩguo matigĩrwo nĩ thirikari makorwo makĩruta. Na tũgĩthiĩ na mbere abitha ũmwe wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo hamwe na mwene kambuni ĩmwe wa kũrũĩra agendi maikĩtio ngono na nĩ kũnyitanĩra na gũkũngũĩra wara rũhonge rũu na njĩra ya gwĩkĩra mũhuko ĩmwe kana imwe cia mbeca iria agendi marĩhagio kũingĩra na kũrũrio nyanjara-inĩ kana rũnyanjara-inĩ rũu. Agendi ana maharĩrĩirie ciringi ngiri 24,900 nĩguo maingĩrio na mororio rũnyanjara-inĩ rũu. Ĩndĩ Abdul Malik Mohamed ũrĩa nowe mwene kambuni ya kũrũria agendi aranyitanĩra na abitha wa KWS ũrĩa ũrarĩ kĩhingo-inĩ na maraneana rithiti ya ciringi 815 na mbeca icingĩ maraikia mũhuko. Erĩ aya nĩ metereire kũnyitio kana gũkinyio igoti rĩrĩ maabitha kana abitha wa KWS marutĩirwo mũkana mũnene. A tour operator who had brought in visitors from Malindi, and the tour operator is known as Abdul Malik Mohammed. Abdul is the owner of a tour company that is based in Malindi, and he came into Tsavo's with 4 non-residents, 2 adults and 2 children, plus himself and the driver. Many of these tour operators, sometimes they're the owners of the institutions and they also act as tour drivers and operators. So in this case, Abdul Malik Mohammed is actually the owner of the tour company called Malik Tour Company, and is based in Malindi. We were able to get hold of this particular gate pass during our routine checks, and from what was on the original copy of the temporary pass, it indicated that a transaction was done through an M-Pesa to the tune, as indicated, to the tune of 815
Kenya shillings instead of 24,902 Kenya shillings. From then, an alarm was raised and all the procedures were followed by reporting the incident and making a follow-up. Tuthie kaunti ya Kwale kuria makiria ma aikari 1,200 kuma icagi-ini 29 gicigo-ini kia ubunge kia Msambweni kaunti ya Kwale ni magunikite na uteithio wa irio ihinda-ini riri ria Ramadhan. Irio icio ciheanitwo nyitaniri na kambuni ya Best Titanium, thirikari ya kaunti ya Kwale na ruhonge rwa mutharafa mutune niguo guteithiriria aikari acio mithenya-ini ino ya muthia ya Ramadhan na thiguku ya Idul Fitri. Akiaria hindi ya ugai wa irio icio gicagi-ini kia Majikuko, murugamiriri wa maundu ma thirikari na muingi kambuni-ini ya Best Titanium Ali Maseno augete mubango ucio uhuthirite muigana wa shilingi milioni 6. Vile tukielekea siku tukufu ya sikukuu ambayo iko mbele yetu karibuni, na ndio maana tukasema tupeane chakula hichi ambacho ni cha kutosha, kinaweza kulisha familia zaidi ya wiki 2 mpaka wiki 3 kwa familia ambayo kwamba ni ndogo, si kubwa. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa na saumu nzuri na anakuwa na futari nzuri, na ikifika ile siku ya kusherekea anasherekea familia ikiwa na furaha. Kwa hiyo mimi napongeza sana kampuni hii kwa sababu ya juhudi yao ya kuweza kusaidia jamii yetu, kuinua jamii yetu, na zaidi tunashukuru kwa msaada huu wa chakula ambao wamepeana kwa community yetu, kwa sababu ni wakati mgumu wa kiuchumi ambapo Kenya yetu saizi tunalia karibu kila bidhaa imeweza kuongezeka bei. Tumesaidiana na community ama village elders kufanya targeting na registration. Wakati wa kugawa pia tunasaidia. So sisi huwa tunasaidiana na hizi kampuni, mashirika ambayo yako hapa Kwale ili kuendeleza mambo ambayo yanafanya, ili kusaidia pia community. Na naombea Mungu kama itawezekana ilisiwe tu leo, liwe litafatilizia, kwani nyumba zetu tulikuwa wengine tuwalala hoi. Vijana wetu, wazee wetu wengine tunawasaidia sisi tunapata ajira ndogo. Nashukuru chakula napata, mwili hauna neno. Nashukuru watoto wangu ananiletea chakula kizuri. Nashukuru kwa hii kampuni kupatia futari. Kwa hivyo tunashukuru sana, tuna mradi mzuri. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Guga kana fall armyworm ni gumirio urimi wa mbembe guku bururi-ini. Guga ingiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia mbembe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwo riria wona kegunyu, na ria keri ni thutha wa thiku 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-ini ma rucini kana hwaini. Belt CS480 nironeka agrofeti niyo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds, na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni shilingi 280 ukigura kahora na cash ni shilingi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Broti shilingi 1
cia Jubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tũcererwo Iru Town BD House gorofa ya gatatu kana ũhũre 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwa kĩrathimo kĩngĩ rũtuĩke skiza code thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinya *811*339# na ũririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Umenye rĩu tondũ thongo nĩ yakuire we rĩu nĩ wokuoya bamĩ yake mwangĩtuĩka mũndũ tekĩa meciria ta mababa wanyu mũndũ mũgĩ aiko relationship ndĩna benefit ona ũngĩgĩthiĩ buti mbeca cia thukuru cia mwana ũrĩ kũigana ikwaga kũigana na gathembo na etiga kĩrĩa mbeca cia mathiko gaciathiĩ na rĩu atĩa. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa njorua ya mahenya ma marathon Eliud Kipchoge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo gũtongoria mbũtũ ya ateng'eri a Kenya mahenya-inĩ ma Boston Marathon ma ikereka rĩa 127 bũrũri-inĩ wa Amerika. Kipchoge augĩte atĩ nĩ harĩrĩirie kũhotana ihenya-inĩ rĩu akĩongerera rekondi kana akĩrongoreria rekondi ya mathaa 2 dakika 3 na sekondi 2 ya Mũkenya ũngĩ Geoffrey Mutai ya mwaka wa 2011. Kipchoge wa miaka 38 ni ahokete kuhota ngerenwa ya 11 ya marathon. Njorua ya ihinya Evans Chebet, Jorua Ege Benson Kipruto, John Koril, Mark Koril na Albert Koril ni ateng'eri angĩ megũkorwo makinyitanĩra na Kipchoge ihinya-inĩ rĩu rĩranjĩrĩria thaa 10 na ndagĩka 37 ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Na tugicoka guku bũrũri-inĩ William Kariuki na Faith Kamau nĩ njorua cia kĩmera gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ cia gũkũngũĩra mĩaka 100 cia gĩkombe gĩa chairman iria ithakagĩrwo mwena wa Naivasha Eriaya maregwatĩire point 42 o ũmwe wao mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩu Rehab Mwihaki agĩtũgĩria ũnyitanĩri wa irabu cia golf kũrĩa irabu 10 irarũgamĩrĩirwo ona mbĩtĩka ici cirĩ na marima 9 kũrũmĩrĩra mũgũnda wa kĩrabu kĩu kwĩgwatĩrwo nĩ etahĩri a mĩgũnda mbĩtĩka icio iria irũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya cooperative iragucĩrĩirie athaki 167 njorua ya kĩrabu kĩu Tabitha Kĩrago akĩremwo gũtetera gĩkombe gĩake. It is supposed to be a 19 hole and this is just a 9 hole. The main challenge is land. Because you know there has been a lot of grabbing in this country. Like this course, we have lost almost 40 acres to grabbers. But now that we've been gazetted as a national museum, we are trying to recover the land we have lost. But we are really trying to bring even the membership. We are reducing the membership of joining a club to make sure that any ordinary Kenyan can play golf. Today is a very special day because in the history of Naivasha Sports Club, we have the highest number of golfers who have played today. Today we have the highest number also in lady golfers. Actually, the number has gone up again. I was a winner in the last chairman's event, but I was not able to defend my title today. It was a tough event.
Na timu ya Kamwiro FC niyo yiyukĩtie ũhotani rigi-inĩ ya Bosco Gĩcagi thutha wa kũhũra timu ya Gatwe FC ngucanio-inĩ cia final na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Kũringana na athaki na mashabiki, mathako maya nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra a youth ya ward cia Mũtira, Kanyeki-inĩ, Inoe, kũrĩa timu 12 ciumĩte. Bodi wa Thuku nĩ aratarĩria. Timu ya Jobe kĩiyũkia ũhotani wa namba 3, kĩa Mũtwĩre kĩiyũkia ũhotani wa namba 4, kũrĩa Kĩamaina FC ĩiyũkĩtie namba 5 nayo timu ya Cobra kĩiyũkia namba 6. Negucanĩri igathĩrĩirio na njĩra nene nĩ athaki na mashabiki kuma matũũra-inĩ maya, arĩa maugĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia na njĩra nene gũkũrana taranda ciao. Wangeni ithuĩ tũrarĩkirie tu namba 1 na bado ona ligi wengi iroka kwambĩrĩria mweri 23. Bado sisi ndio tutakuwa viongozi na tunajua tutatrain more nigetha tubote kuthi na mbere. Ndawa mothe uma na challenge tondu timu ciare ciuma ndito kĩa Mũtwĩra tuma mebanga bangu Kĩamaina uma mwebanga bangu kogo ngĩmwe uma na challenge ne kĩo uma ndiro ya tutu. Timu ciothe ciamũkĩrĩte iheo itiganĩte kwanjĩrĩria iratũ cia gũthaka na mbeca baribari, na kũrĩa timu ya mbere yamũkĩrĩte 20,000 nayo namba 2 ĩkamũkĩra 18,000. Tũrarĩ na ligi mĩeri ĩyo mĩthiru, mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru kana ĩthatũ twanjĩtie ligi twandĩtie January mweri 1 na nĩ tũrakoretwo na timu 12 na timu izo mũbira ũcio nĩwarĩkia kũthira ũmũthĩ na tũkĩanja mũbira nĩ twamereire atĩ nĩndamerire nĩ marĩgĩa nĩ iratũ na nĩ tũrĩ mabekanya mũkanini ga kũma boost nĩ ũndũ wa tigiti na kĩrĩa mahũthagĩra me wa kĩbaro. Bosco oigĩte atĩ me mũhari-inĩ wa mbere wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmakuruhania mathako-inĩ na njĩra o yothe. Arateithia youth kwaga kũbũthĩra drugs mũno, no konaga youth nĩ ĩroka thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kũ maintain nginya discipline nginya mĩciĩ-inĩ nginya na kũu barabara mũndũ akĩthiĩ. Nĩ kũroneka changes tondũ andũ nĩ mara-engage na mĩthako-inĩ, kona andũ ingĩ handũ wa gũthiĩ njohi-inĩ mũndũ nĩ aroka mũthako-inĩ na agathaka, no gakora andũ acio nĩ maratuĩka entertained, ona arĩa mũndũ atathakaga nĩ aratuĩka entertained oka kĩharo. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Boni wa Thuku kuma kaunti ya Kirinyaga tuthie kaunti ya Kajiado kuria aciari ni moritio kuhimbiria muthako wa taekwondo matũũra-inĩ na muno kuria ciana nini kuona kugerera kuri muthako uyu ciana ici nihotaga kurungirira mitugo yao makiari hindi ya ukungũĩri wa miaka 68 kuma riria muthako uyu wambĩrĩirie guthakwo. Athaki kuma Kajiado ya rũgongo maugĩte atĩ mbĩtĩka ici nĩ citumaga mwana agĩe na mitugo na ahote kwĩrũgamĩrĩra na gũtua matua marumu. Rĩu makĩenda thirikari ciĩkĩrĩre gũteithĩrĩria athaki a taekwondo na indo cia mathako. Manufaa ya taekwondo ni mingi sana kwa sababu kama mtoto anaweza kupata discipline kwa society, anaweza kaa vizuri na wale wengine. Na about skills za taekwondo, wakati mtoto anatrain taekwondo anakuwa na ile courage yenye ambao hata akiwa kwa shule anakuwa hayuko msumbufu, hata nyumbani anakuwa kuna kitu yenye ambao anafocus nacho. Kwa hivyo ombi langu tu pia kwa wazazi ni pia we diverse kwa hizo talents tofauti na ninajua kwamba itatusaidia. Timu ya Kahawa Queens na Kibera Soka Women's nicio ciaica ikuhĩ kwĩgwatĩra kana kwĩgatĩra tigiti wa quarter finals cia gĩkombe kĩa airĩtu mũbira wa magũrũ gĩa kĩama kĩa mũbira wa gũkũ bũrũri-inĩ FKF. Kahawa Queens maregatĩire tigiti ũcio thutha wa kwanũra Fortune Ladies na bao 4-0 magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka gũkũ Nairobi. Nao Kibera Soka Women maranũrire airĩtu a Falling Waters na bao 3-0 o kĩharo-inĩ kĩu, na rĩu timu ici igĩrĩ cia airĩtu irakora cietereirwo ikinya-inĩ rĩa quarter finals nĩ airĩtu a Thika Queens arĩa megatĩire tigiti kana megwatĩire tigiti ũcio Jumamothi. Game leo imekuwa ngumu, tutasema imekuwa rahisi because one of the toughest opponent Division 1 2 weeks back tumecheza game ya league
Nyahururu. Ndio tulishinda 3-2 of which ilikuwa contest deadly sana. So leo maybe tunasema tuko lucky, maybe tunasema pia weather imetusaidia sababu ya field imekuwa slippery. Hatuwezi underrate, imekuwa tu game poa, so tuna respect. Tunatarajia bado tunachana second leg kwa league, so maybe itakuwa rahisi tena kujiprepare, kujaribu tuone kama tutarudi Premier League tena. Defense yangu kidogo imekuwa na mistakes hapa na pale, ndio maana wale Kibra wametuai dakika za mwisho hivyo. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ritore kwa Wangashi wa Murioki dinabere na kwirorera tafarira cia Inoro TV ti wega.